Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twananĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo, ũrutani wa kwĩhokeka. Ngai no arera ciana ciake cikare irĩ njĩhokeku, cige ũthingu na cige ũhoro wa kũmweterera, tondũ ũrĩa ũkũmĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico ũcio nĩwe ũkahonoka. Nĩguo kiugo gĩake kĩratwĩra tũtiratũra mahinda mahũthũ. Nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ na moritũ maingĩ mũno tũratũngana namo, no no ngũririkanie ũrĩa Ngai atwĩrĩte atĩ ona tũngĩgerera maĩ-inĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo tũrĩ aika, tũkĩgera mwaki-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgatũcina, ona tũngĩgera kũndũ kũhana atĩa arĩkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩake nĩ Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ndatũtiganagĩria na akoragwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa wĩhokeku wake. Na angĩkorwo Ngai nĩ mwĩhokeku gũtũrora mahinda mothe me mega kana me moru rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria tũkorwo tũrĩ ehokeku, tũrũgame na Ngai mahinda me mega kana me maritũ kana me moru, na tũthiĩ na mbere kuona ũtugi wake ũkĩmũrĩkĩra mĩtũrĩre itũ? Ngai witũ angĩrogocwo. Tũrathiĩ na mbere kũrora ũrĩa Ngai aratwĩra twĩhokeke ona rĩrĩa tũmwetereire, ona rĩrĩa tũrarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa, kaĩ mwathani wahingire bairo citũ, kaĩ tũgweterera kinya rĩ. Tũronire ira mũthenya wa ira atĩ Saũlũ etereire kinya agĩkinya handũ akiuga rĩu hatĩka ĩno ndĩ no nginya ndute igongona. Akĩruta magongona, akĩriganĩrwo nĩ ũrĩa erĩtwo nĩ Samueli, akĩriganĩrwo atĩ kũhotana gwake kana kũhotwo gwake kwarĩ moko-inĩ ma Ngai. Na maita maingĩ nĩ tũriganagĩrwo ũguo, tũkariganĩrwo atĩ ũrĩa watũrehire thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa tũrĩ nĩ Ngai, na ũrĩa ũgatũruta thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩ Ngai. Nĩwe akoragwo arĩ Alpha na Omega, na ũndũ ũkĩambĩrĩria eho na kinya kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ ũcio nĩ aũĩ. Tũtikananoge nĩ kũmweterera na tũmenye atĩ wĩhokeku wake ũtũraga nginya tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No tũgũthiĩ na mbere na raini ĩyo ya ũrutani mũthenya wa ũmũthĩ, twĩyũria atĩrĩrĩ, mũhikania rĩ, rĩrĩa acererwo rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ndĩramenya nĩ wamenya rũgano rũrĩa ndĩraria ũhoro waguo. Ndĩraria ũhoro wa rũgano rwa airĩtu 10 arĩa marĩ agathirange, nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩra ibuku rĩa Mathayo 25. Na airĩtu aya 10 mathire gweterera mũhikania, na gũtirĩ ũndũ ũngĩa differentiatire gatagatĩ-inĩ kao. Othe marĩ thingi, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, na othe nĩ marĩ na matawa mao, na othe nĩ mathire gweterera mũhikania, mathire iruga-inĩ meterere mũhikania oke. No reke ngwĩre, nĩ harĩ na kaũndũ kamwe tu ka madifferentiatire na airĩtu acio mahĩtũkire through similar experiences. Mũhikania nĩ acereirwo, ndokire kũrĩ amwe agĩcoka hihi agĩcerera akĩaga gũcerera arĩa angĩ. Nĩ acereirwo, no othe makiuga atĩ makĩmweterera na kinya magĩkinya handũ thĩinĩ wa gweterera kwao magĩcũnga. Ĩĩ, magĩcũnga. Hau nĩ harĩa ũmenyaga nĩ wetereire Ngai, no ũgatuĩka involved thĩinĩ wa maũndũ mangĩ ma mũtũrĩre kinya ũkariganagĩrwo gwathiaga atĩa, kinya rĩrĩa ũkaigua karumbeta, ũyũ mũhikania nĩ okĩte. No reke ngwĩre, thĩinĩ wa gũcũnga kwao, thĩinĩ wa gũkoma kwao, nĩ kũrĩ arĩa marĩ ogĩ, nĩ meigĩire maguta. Na kĩũria kĩrĩa ndĩrenda wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩ wĩigĩire maguta? Nĩ wĩigĩrĩire, nĩ wĩigĩire ngoro na ability ya gũthiĩ na mbere gweterera ona kũngĩkorwo kũhana atĩa? Kũiga maguta nĩ kuonania atĩ wĩna wĩtĩkio wa gũ keep going ona mahinda mangĩkorwo mahana atĩa maritũhe kana gũkorwo kũhana atĩa, we wĩna maguta wĩigĩrĩire thĩinĩ wa ngoro yaku. Maandĩko maratwĩra atĩ gũkĩgĩa na kayũ, mũhikania nĩ ũyũ, ũkai mũmwĩke atĩa? Mũmũtũnge. Arĩa marĩ ogĩ magĩakania matawa mao, mũhikania agĩũka. Arĩa marĩ akĩgu makĩgeria kũhingũra, magĩkora maguta nĩ mathirire. My brother and my sister, nĩ wĩrĩ na maguta enough thĩinĩ wa ngoro yaku magũkũharĩrĩria nĩ ũndũ wa gũka kwa mũhonokia? Ririkana tũraria ũhoro wĩgiĩ gweterera. Aya metereire kinya magĩcũnga, na nĩ tũkinyaga handũ tũgacũnga, ũgakinya handũ ũgatuĩka involved thĩinĩ wa maũndũ ma mũtũrĩre, ĩ kinya ũkahana ta wariganĩrwo nĩ vision yaku, atĩ wokire haha, wokire haha nĩgetha weterere mũhika. Rĩrĩa wahonokire wambĩrĩirie thabarĩ ya gũthiĩ matu-inĩ, no nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ maũndũ mokaga gũkũ gatagatĩ-inĩ, maũndũ ma ũreri wa ciana, maũndũ ma kĩbamĩrĩ, maũndũ ma biacara, ma mawĩra, kũu guothe gwĩtagwo gũcũnga. Nĩ tũcũngire thĩinĩ wa maũndũ ma mũtũrĩre, no rĩu rĩ, wĩna maguta enough? Nĩ wĩigagĩra maguta enough? Nĩ wĩigaga kiugo kĩa cia Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku ĩ nĩgetha ndũkanamũhĩtĩrie? Nĩ ũigaga ciĩranĩro cia Ngai thĩinĩ wa ngoro yaku nĩgetha rĩrĩa maũndũ maritũha rĩ, wĩna maũndũ ma gũgũ keep going, no ũthiĩ na mbere gweterera? Kana rĩrĩa ũrĩigua kayũ mũhikania nĩ okĩte, ũrĩthiĩ gwakia tawa waku ũkore ndũrĩ kĩndũ? Ngai nĩ aratwĩra tũikare tũrĩ ehokeku kinya ũhoro-inĩ wa kũmweterera, na makĩria rĩrĩa onekana tacererwo igũrũ rĩgiĩ gũka gũcerera maũndũ maitũ. Rĩrĩa wahoya ũndũ wanina kiumia kĩmwe, mweri ũmwe na mwaka ũmwe na ndũrĩ wacokio, do you have the oil to keep going? Nĩ harĩ ciugo ciaririo nĩ Mwathani Jesu na ibuku rĩa Luka 18 mũrainĩ wa kanana. Reke nyambĩrĩrie, okay, mũrainĩ wa kanana, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ nama, nĩ Jesu ũraria, atĩ agatigĩrĩra atĩ nĩ macirĩrĩrwo na kĩhoto ona ningĩ na ihenya. Ona kũrĩ ũguo rĩ, nĩ Jesu ũroria kĩũria gĩkĩ, rĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agoka rĩ, nĩ agakora andũ metĩkĩtie gũkũ thĩ? Nĩ agakora ũrĩ ona wĩtĩkio? Ona angĩcererwo rĩ, nĩ ũgakora atĩ no ũmũtrustĩte atĩ nĩ Ngai mwĩhokeku? Ona ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩmwĩhokera angĩaga kũwĩka rĩu rĩ, no ũthiĩ no ũthiĩ na mbere kũmwĩhoka atĩ nĩ Ngai mwĩhokeku? No ũhane ta Ayubu arũgamire akiuga atĩ ona angĩnjũraga, ngũthiĩ na mbere kũmwenda, ngũthiĩ na mbere kũmwĩhoka, ngũthiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria. My brother, my sister, nĩho wĩ hakuhĩ kũ give up tondũ Ngai nĩ aroneka ta acereirwo, nĩ ũkomire, nĩ ha matawa, nĩ ha maguta ma tawa maku marathira, kinya nĩ ũrakinya handũ ũkaigua tarĩ kũhora ũrahora. Ngai nĩ aratwĩra tũikare tũrĩ ehokeku na tũmake sure atĩ matawa ma ngoro citũ mena maguta. Nĩ tũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrũgama na ciĩranĩro cia Ngai ona rĩrĩa maũndũ maritũha? Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gĩkeno kĩa ũhonokio witũ ona rĩrĩa maũndũ maratũma tuonekane ta twĩ irimũ? Nĩ tũgũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai? Tũgũthiĩ na mbere gwĩkĩra tawa wa ngoro citũ maguta, tũthiĩ na mbere kwĩyũmĩrĩria na kwĩkĩra hinya, tondũ ũrĩa ũkũmĩrĩria kinya ndagĩka ya mũico, ũcio nĩwe ũkahonoka. We wĩ mũirĩtu mũgĩ kana wĩ mũirĩtu kĩrimũ? Nĩ kĩũria ndĩroria. Ĩ airĩtu atano ogĩ, airĩtu atano kĩ kĩrimũ? It is half half. Wĩna hinya wa gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩtĩkio waku kinya ndagĩka ya mũico, kana you are about to lose your faith, wĩ hakuhĩ gũtiganĩria wĩtĩkio waku tondũ nĩ wetereire mũno na mũhikania ndaroka, tondũ kĩĩranĩro kĩa Ngai nĩ kĩronekana ta gĩtarakinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Do you have the ability to continue holding on na gũthiĩ na mbere gweterera Ngai? Ngai aroria kĩũria, akoria atĩ nĩ Jesu woririe, rĩrĩa mũndũ Mũrũ wa Mũndũ agoka, nĩ agakora wĩtĩkio? Nĩ agakora wĩtĩkio gũkũ thĩ? Nĩ agakora wĩna wĩtĩkio? Nĩ agakora wĩna capacity ya gũthiĩ na mbere kũmwĩhoka? Ngai angĩrotũteithia. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Reke tũhoe hamwe. Thengi ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra tũige matawa ma ngoro citũ magĩakanaga, tũkorwo tũrĩ na maguta enough, maguta maiganu ma gũtũtirithia ona rĩrĩa kwĩ nduma, ona rĩrĩa maũndũ maritũha, ona rĩrĩa wacererwo. Mwathani, tũteithie kũmenya atĩ nĩ ũtwĩciragia meciria mega, meciria ma thayũ na ti ma ũru, tũthiĩ na mbere gũkwĩhoka ona rĩrĩa maũndũ matarathiĩ ũrĩa tũngĩcirĩria. Ndahoera my brother na my sister arĩa me thĩinĩ wa ũhoro wa gũgweterera na nĩ mararigwo Mwathani ũgoka rĩ, nĩ mararigwo Mwathani ũkĩonithania igũrũ rĩakwa rĩ, tawa wa maguta ma matawa mao nĩ kũhora marahora. Mwathani, thiĩ na mbere kũmateithia, ũthiĩ na mbere kũmateithia gwĩkĩra matawa mao maguta ma wĩtĩkio, ma mwĩhoko, na mathiĩ na mbere kũrũgama na ciĩranĩro ciaku, tondũ we wĩranĩire wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Rathima mawĩra maitũ, rathime biacara citũ, rathima famĩlĩ citũ, ririkana ciana citũ Mwathani, ona relationship citũ na motungata maitũ na maũndũ marĩa twĩkaga matuĩke ma kũgacĩra, tondũ nĩ na rĩtwa rĩaku. Nĩ twerathimithia, ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũrathime, tondũ Ngai witũ nĩwe ũtũhonoketie na agatũtua ciana ciake. Twagũtĩa na twakũnenehia thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia, amen, amen. Iga tawa wa ngoro yaku ũgĩakanaga. Ngai akũrathime. Patrick Iburu, nĩ kũnyitanĩra hamwe na niĩ, nĩ ndakuona wĩ kĩrathimo. Ngai agũtuge na gwĩke wega, na thiĩ na mbere gwĩkĩra tawa wa ngoro yaku maguta, nĩgetha ona rĩrĩa acererwo, tawa waku no ũgũthiĩ na mbere gwakana. Wĩ kĩrathimo na asanti sana nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe. Nĩ ndamwendirie mũthenya ũyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi wa Ngai. Ngai amuonekane na mwĩke wega. Asanteni sana, rathimwo-inĩ Ngai.